Kieha, guoya na kimako nicio ikirite itura-ini ria Nyacaba gicigo mbunge kia Juja kaunti ya Kiambu. Thutha wa hiti kumirira ciana ithano ikiuma mathomo-ini ma kanitha muthenya wa Juma na ana marahota gwithara, no kahii kamwe ka ukuru wa miaka 9 gagitamburwo ni hiti nginya gagikua. Laini ira ciana iraheanire direction yaheana long direction kuria hiti ciacoka. Riu andu mambere guthie long direction. Mundu munegu arokira muriketi arakora guoko kwa mwana ucio haha. Riu hiti irabatire mwana uriku wana ukuru wako yabatite na urugongo na andu magioka nengi andu magana turakibatana urugongo niguo turacoke kuona mwana haria ithaa ria kindu thaa 3 na tugikinya hau twakinya hau hiti ona ndira na rukobe na riaga mwana ha na bahati ya kunyita uhoro ucio ni undu wa ngui ya matha ici. Aikari ni matetetie ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS ni kiria maugite ni kuhinga matu kuri makaya mao, makiuga thengia wao kuhura riboti ofici-ini cia KWS gutire ikinya rikinyukagio. Ni turi arakaru biu tondu kuma mwaka muthiru tukaigua mwana wa ng'ania ni ario mwaka muthiru mwaka utathirite tukaigua ng'ombe ni irarirwo. Riu ithuĩ turi amaku muno. Ithuĩ no twende kwira thirikari ni imenye muno uhoro wa mikarire ya guku tondu andu ni aingi no guka maragioka manyamario ni nyamu tu hatiri kindu kingi kiramathinia na riu wakiremwo ni gwika uguo tugwika atia tukurora nako ciana icio itigugithira ona andu agima makiuma kuria witeithie mai ni maingirihire o wagwa no kuoyo ni hiti ukario. Oho aikari ni moritie mwene githaka kiu ambiririe mutaratara wa gugithondeka, makiuga gitwikite kimamo kia nyamu cia githaka kuona ciehithaga ihinga-ini na gucoka gutharikira muingi. Githaka giki ni kia mundu umwe, githaka giki giothe katayuka irige kia kana hayane andu marime tondu githaka giki niko horo wothe ni githaka ko hatiri githaka ri hitigiyuka guciukia ate naga iroka kwa micini ciukagira githaka ni kiriko giki koguo githaka giki ene githaka giki mamenya megugika to megore no thirikari igaga igaturaga miaka nie kuma ndokire gukuthika makiria ka 25 years utige gwe kondu no hiticiaka ate ciuka ko hitire makore marime-ini maria igoka ku igoka guko koguo no tugeririe ura thirikari ingihota ene migunda no mairigire migunda no goti uguo maheane kurimwo ikurimwo tono gukimaga irio na kwore mwore hitino igucoka cieherera cithi. Family ya mwana uyu ni remetwo ni kwaraniria na andiki a mohoro makiuria maheo ihinda ria gucakaya mwana wao. Rere mwiri wa kamwana gaka utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya General Kago Thika. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njoki wa Kibesha.